Kĩeha na maithori nĩcio ithamakĩte kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral hĩndĩ ya igongona rĩa mitha ya kũririkana Boniface Mwangi Kariuki ũrĩa woragirwo nĩ abithaa wa borithi arĩ wĩra-inĩ wake wa kwendia mask gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia njũragano ya Albert Ojwang ũrĩa wakuire arĩ thero ceceni-inĩ ya borithi ya Central ciumia 3 hĩtũku. Bamĩrĩ ya Boniface ũrĩa ũrarĩ mwana wao wa irigithathi na kahĩĩ ka mũmwe ĩiyũrĩtwo nĩ kĩeha kĩingĩ ma kuona mwana wao aroragirwo atarĩ na mahĩtia arĩ ũmatho-inĩ wake. Nyina akĩremwo nĩ gũthoma ndũmĩrĩri yake na handũ-inĩ hake ĩgathomwo nĩ mũndũ wa bamĩrĩ. Boni, kũrĩ mũthenya wa Sunday nĩ twaririe nawe ngĩkwĩra wona kĩndũ ũnjikĩrie na waigua kwĩna mũrũrũngano ndũgetĩkĩre gũthiĩ tondũ mũraheo mbeca mũgathiĩ kũrũrũngana. Ũkĩnjĩra mam niĩ ndingĩthiĩ. Ũkĩnjĩra nengere ciana cianyu thimũ mwaranĩrie nao othe. Tũtiamenyaga nĩ mĩario yaku ya mũico nĩ ũhoro watugagĩra. Boni nĩ ndĩrakwendete wĩ ta irigithathi rĩakwa na kahĩĩ gakwa ka mũmwe. Hurũka ũhoro kahĩĩ gakwa. Endia a mĩarĩro arĩa mararutithanagia wĩra na Mwangi mathiĩte na mbere gũkumithia njũragano yake makiuga ararĩ mwanake mũnini ũrerutanagĩria wĩra-inĩ wake na arekĩrĩte kĩo kĩingĩ wĩra-inĩ ũyũ ũrĩa ambĩrĩirie arĩkia kĩrathi kĩa form 4 mĩaka 4 mĩthiru. Manake asubuhi na mapema tulikuwa na yeye, nilimpata akiuza bangles na akaweza kunieleza ya kwamba angeuza mask ili aweze kupata kitu. Manake hii barakoa mtu huwa anainunua at 150. So ungeuza hii barakoa at least ungepata faida ya at least 800. So it's very painful for us as a friend, as a colleague who knew Boniface Kariuki. He was a polite guy. He was very visionary. He was very intellectual. Just as I was seated there, the President, Dr. William Samoei Ruto, just 10 minutes ago has given another order asking the police to shoot. Amesema wapige kwa mguu, usiwaue. And we need prayers because when the president asks servicemen to shoot citizens, unajua katika hiyo chaos, you never know. You see, kuna mawe, kuna tear gas. So ukienda kupiga mguu, utapiga kichwa. Rĩrĩa abithaa ũrĩa woragire Mwangi atanyĩtwo gũtemanĩrio thitango cia njũragano, bamĩrĩ ĩno yũrĩtie Akenya gũthiĩ na mbere na kũrũgama na kĩhoto kĩa Mwangi na kũrutĩra mũkana arĩa marĩ na itanya rĩa gũthoga cira wake. Tusaidiane katika hii safari, kwa sababu hii safari imekuwa ngumu sana kwetu. Hatuwezi bila nyinyi, na Mungu akituongoza, I believe that we will win. The only thing we are still seeking, it is justice for Boniface Mwangi Kariuki. That is the only thing that we want as a family. Maonanie kĩhoto kĩa mwana ũyũ na nĩgetha mamu wao kumania na rĩu ndakona mwana wake kĩndũ aramũheaga ndakamũhe, arĩthiaga akonaga o kaburi gake aririkana ihinda gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire mwana wake one mũtino ũyũ nĩ arĩiguaga ruo rwa ngoro. No thirikari ĩngĩingĩrĩra no agĩe na kũhorera, na tondũ atumia arĩa mamũrigicĩirie mena ruo rũingĩ mũno, maroria thirikari atĩrĩrĩ marĩũmaga ona gũciara mwana ũcio agire gũkua arĩ maternity akĩtuĩka wa gũthiĩ mũciĩ wake, na mamu wao rĩrĩa amũrerire arĩgĩrĩire atĩ nĩ arĩmũheaga kĩndũ na agateithia ciana ciake, rĩu ndarĩ hĩndĩ akamwona. Ona kanitha na atongoria matiganĩte nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ njũragano iria ithiĩte na mbere kwĩyumĩria moko-inĩ ma borithi magĩkũmithia ciĩko cia wagarari wa ihoto iria ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria. Boniface Kariuki is not just a name, a media name out there, but he was a son, a brother, a friend, and a neighbor. And even though his dreams have not been fulfilled the way he wanted to, we believe that God is going to bring justice. Let's make our nation great, not through violence, but through vision, compassion, and truth. We pray that God will come through for all of us. We are one nation. Let us not hurt each other. Let us build a country where every life counts, where justice is real, and where no parent buries a child because of any form of injustice. It is the right time now the Kenyan populace take upon its hands to chart its way forward. kwa sababu uongozi ambao tuko nao Kenya ni ya watu ambao they are so greedy, ni watu wa, people who are power hungry. And I want to ask Kenyans, next time unachagua president, tuangalie history yake, tuangalie mtu mwenye ana njaa ya power. It is not a must you kill people so that you can lead. It is not a must uue watu ndio ukuwe kiongozi. Hiyo uongozi inakuja na inaisha. Uhuru alikuwa president, right now tujui mali alienda. Hata wewe Kasongo utaenda, lakini damu ya watoto utabeba hadi kwa kaburi. Ayuthi mabangĩte igongona rĩngĩ rĩa kũmũririkana na njĩra ya gwakia mĩcumaa harĩa oragĩirwo mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Kĩririkano kĩa Boniface Kariuki Mwangi, mwendia wa mask ũrĩa woragĩirwo mũciĩ-inĩ wa Nairobi, kiuma gwĩkĩra mask nginya rĩrĩa agathikwo arĩ njĩra ya kũririkana wĩra ũrĩa ararutaga na bamĩrĩ yake ĩkĩharĩria kũmũhurũkia itũũra-inĩ rĩa Iego kĩrĩa mararĩra nĩ kĩhoto na njũragano itarĩ na gĩtũmi bũrũri-inĩ ikinye mũthia. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral mũciĩ-inĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.